kihonia. Mediation tumeona ni kitu inaweza saidia jamii yetu kama mavijana. Issue mingi za vijana zinasolviwa na mavijana wenyewe. Kama kijana naelewa vitu vya vijana wenzangu wanapitia, vitu za university nini. Na tukikaa chini tuongee pamoja sisi wote, issues mingi zinakuja zinaleta maneno ya strike, hata high school kuchomeka. Kwa sababu hao ni watu wa age group yangu tu moja. Labda wanaweza ogopa kuongea na mtu mzee, lakini mimi kijana hawezi niogopa. Kuringana na munini wa commissioner imenti yake ya Damiri Mwangi, augete njira ya andu kuiguithanagia matakuhanyukania igoti-ini ni njira imwe ya kunina thina uyu, amu kaingi gutura kwa mashira maya magoti-ini gukuruhanagia rumena gatagati ka andu a nyumba na itura. Baadhi ya hizo disputes zingine ni land disputes ambazo zinaleta maafa katika jamii, katika familia, na ninajua kwamba hawa mediators, wapatanishi hawa, wataweza kupunguza idadi hizo na takwimu zitaweza kuenda chini. Na tuko hapa Meru, specifically Nkubu, kuhamasisha watu ama kuwafundisha kuhusu mambo ya mediation ama upatanisho. Ngiribotera Inooro TV, retwa riakwa ni Juliet Wadia wa Muthoni. Egatho Juliet Wadia wa Muthoni. Tugetigana icio ni ati Jackson Centura Keiwa uria urakuruhanagio na bara iria yatungirio mutimia wake thutha wa kura gwake na kuhikira mundurume ungi kaunti-ini ya Nairobi ni arekereirio ni igoti na bodi ya ciringi 800,000. Centura arekereirio thutha wa mwena wa thitango gukorwo ukiaga kuonania oira uria ciro-ini uyu kana no ahore mutumia ucio uria wari wake, kuona riu ni areketie kuhikira mundurume ungi kuria mucirithania Mwikari Mutuku amwathite ekinyagie igoti-ini riri riria afatarania. Centura aracukirwo kunyitanira na ariu a nyina ana a mutumia ucio uria wari wake kumuhura bara ya ndundio thutha wa kuhikira mundurume ungi. Mkiwa na nia ya kuweza kumfungia mmoja kwa jina Millicent Na riu tuingire iharo-ini kuria mbitika cia muthako wa golf cia Sunshine Development Tour East Africa iria igathako weekend yukite ni ihuritwo njeki thutha wa Johnny Walker ya EABL gucihura njeki na njira ya gucirugamirira kimbeca. Johnny Walker ni ikoretwo ikinyitira muthako wa golf kwa ihinda iraya, kuona yananyitanira mbitika-ini cia Magical Kenya Open, Magical Kenya Ladies Open na Johnny Walker Golf Series. Mbitika ici iria ikanjia tariki 13 nginyagia tariki 15 mweri uyu iguciririe athaki a muthako uyu kihiri kuma guku bururi-ini nginyagia nja wa bururi aria maratanyo kwambatithia ikiro ciao na njira ya kwigwatira pointi itiganite makimatha tigiti wa guthie mbitika-ini cia kimabũrũri. For us. It's been years where we've supported golf in this country and across East Africa. It's one of the things we say as Johnny Walker, how can we contribute towards bringing up and leveling up the sport in this market and give our players an opportunity to actually showcase their skills of golf to the global stage. So it is the first time in this country, actually the first time in East Africa, in the East African countries, that we have a series of events where our local professionals, regional professionals can play and actually earn official World Golf ranking points, which are important for many things. It's important for participation in the world of golf. It is important for qualification to the Olympics. There is no other pathway to participate in the Olympics apart from earning official World Golf ranking points. Nayo timu ya iretu ya mufira wa maguru ya FC 105 Starlets ya Naivasha niruguritie uniformu iria ikahuthika kimera-ini giukite kia ligi ya National Super League niyo ikaine wega ta NSL. Mihango ino itafanitio mwena wa Naivasha ari hamwe na mogaruruku mamurugamiriri mweru wa timu ino arakinyaniria kirafu-ini giki. Urugamiriri wa kirafu giki urayukirio ni wakiri Joseph Joroge wa Ngigi uria utacokitie ikinya ria kunyitirira timu ino thutha wa murugamiriri wayo. Sisi tuko tayari kwa
kupiga jeki pale ambapo, so that you are able ama muweze kuingia katika Kenya Premier League. Na inawezekana. Nilipokuwa mtoto mdogo katika sehemu hii, nilikuwa natamani sana kwenda sehemu ya Australian, wakati klabu ya Australian ilikuwa inacheza, wakati Gor Mahia zinakuja ama FC Leopards inakuja pale Australian. Kwa sasa ningependa FC 105 turudi hapo katika Kenya Premier League. Ndio Police Bullets wako wanakuja hapa, si ndio? So kwa makofi mazuri wanapozunguka. nĩ ngatho mũno makĩria ũguo nĩguo bũrũri waku ũhana na nginyagia nja wa itoka cia bũrũri. Mohoro mangĩ nĩ wona cihanda wega thaa 1 na thaa 3 cia hwainĩ. Nao mbere ya tũtirihĩte mohoro maitũ ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ngiri 3 ngona mũndũ wetirwo Terry Kahenya arĩ kũrĩa mwena wa kambĩ ya thigari ya AP Huruma Line gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Oro hamwe na mũthuri wetirwo Ngotho wa Njeri arĩ kũrĩa mwena wa Kahuhia kaunti-inĩ ya Murang'a. Ageithio wega nĩ mwerekeri witũ mũthenya wa ũmũthĩ tagwo Njeri wa Ngotho. Aba cia mwanya mũno makĩria ona nginyagia we watwĩrorera nondũ nahota gũkorwo ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri ona arĩa othe manakinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa mohoro. Aba cia mwanya mũno makĩria niĩ rĩa kwanjĩtĩka gĩtonga wa Wambui gĩa na mĩaraho mĩega. Out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya Pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. We utoire wiriye kurima guku kwamba wega ne tukurorete turakwenderia eka ngima kwa na 300,000 guku mwingi ukarima na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukagukurime watermelon mababaĩ na uiga tofori 300,000 tikia ni mugunda eke mwe na wina ready title D
na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300,000 ne hau ne tothie riu tukarega buri ne guthie riu na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000. Hore thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. kwigwatira rwimbo ruru uingire thimu-ini yaku ukuhihinya star 811 star 447 hash na ndukariganirwo Inoro ni mucii wa aini othe. God bless you. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimone 0719881887. Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na kĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, Deca tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na marĩhi ma kahora kahora. Tũũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory ito Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Agĩkorwo nĩ mũbiacara ũĩkaine rĩ, no nginya akorwo na nyamũ ĩrĩa ĩhana gatarũ. Woroga njeti shati ĩyo rĩu ĩhana ta meri ĩrĩa nene. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Wacagũra bangiri thaka kwaria makiarekĩra ũyũ egũkorwo mũthaka na ningĩ acokie humbe nguo ĩno tũgũrĩte ya ũndũire nĩguo ranjimata ehe Kumad thiĩ ũmĩpake wega ĩhuane kĩndũ kĩna kĩrathi haya gĩgũtwara mũciĩ gwa Kiara nĩ ũndũ wa igongona. Mami ndĩna appointment saloon ngũka thutha-inĩ. Haya we ndũbatiĩ kũgĩa na wagagu
maundu mothe ni marore. Eterera o hanini ndagika imwe no nginya ngorwo ngioya mbica ino yeni uguo ni njega. Please digivijai ndaguthaitha tiga. Niki Rajishwari urauga ha giki riu akiri kiama kana atia? Please we tiga kunjonorithia. Aya busy boy kurathi atia we uguthiete kuwatigania igongona ha kwaria ma hena undu wa bata waumira baba nikio riu mwendwa we no urute wira waku thutha-ini no igongona ta riri riukaga urita rimwe uka muhunjia ni akinya mwendwa mehaririria mothe ni marikitie guthira na uma haha uguthie hekaru ni undu wa mahoya. Vil mwendwa kariki uhuona wagagu Shafafa ni sawa gwiciria ni heho ndiraigua riera ni riacenjia reke thie ngeharirie ukohitha kwa ihinda rigana atia kai we utangiumburania uma kai riu utangira vijay ati nduri no cuke ndagitari nimewekira mutino ucio. Prince Vile unewewekira mutino mwire ni ndagitari. We riu ni ati urauga iyo tio ma tio igirereki wa Vile no urahitha nginya thaa ici we baba no urahitha kai we riu utakiumbura oma umburania oma baba we urarega niki geria kwaria kahora andu mahota gukuigua tigana na umaigue mabatie gukorwo maiguite uria twauga. Rani umarutire wira miaka 20 wira wa moko kuu kwao mucii na kweingiria ihera-ini we uramakuira murigo wa mahitia maria o mekite baba ndugwika uguo ringi thina uyu gutwithania umuthi we ni urauma njera hingura. Rani mwendwa we niki ureka we mwendwa geria kwinyitia muiretu ndauga ume tekia Rani geria kwinyitia we Rani DJ mwendwa Rani horera we niki ureka gutiri undu mwega ndari no cuke no nginya nyama mohingurire mwendwa we Rani mwendwa ba uthikiririe Rani horera guku ni ceceni na ndigukiririria gicanjamata giki na we riu niki ureka thaa ici we riu ni uwe watho no yo riu ni watho riku watho wa urimu utarakurana wega ole kana oru kugire na watho baba we ndangire haha Vir Singh Rajwat niwe ongere ho ati ni unaririkana riu twi ngari-ini Rani na wanjuria kana ni ndona kindu mundu uria ukire ndukaine ti Prince Jai no ni Prince waku ucio ndagitari Vir Rajwat niwe riu muikia ngono ukwaga niki wegeria kunyita thaa ici ndingigeria kumuikia ngono tondu ndire na wira na baba ndari na wira muiganu nake niki gitumire umunyite Rani we nyita cira uyu ni ngurani riu hatire na ngurani ni kwaga kirathi andu othe guku taoni maragiriria uhoro wa kirathi okorwo mundu ni muthini we kahingirwo njera
angĩkorwo nĩ ũrabatara gũkĩũria ciũria ũgetha appointment muonane. Niĩ ndaria ma? No, rĩu niĩ hena ũndũ ũmwe ngũkwĩra. Ndiĩtĩkĩtie macio. Na niĩ ndigetĩkia. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ngetĩkia kũgayania irathi. Mũndũ agethaga kĩrĩa ahanda. Na gũtigĩrĩra na Princeville nĩ ndamwĩra. Ũndũ ũngĩ ũmwe baba, ithe ndugaga atĩ Ngai we mwene nĩwe ũtũbangagĩra mũtũrĩre. Rĩu mũirĩtu ũyũ wa Ngai arakwĩrĩra ndegwĩtĩkĩra mũndũ we akorwo agĩbanga mũtũrĩre witũ. Gũtirĩ ũgũbanga mũtũrĩre witũ. Ndagĩtarĩ we nĩ ũngunyanĩire kũigana. Na rĩu ngũtigĩrĩra we nĩ warĩhĩra. Niĩ ndĩ njĩra. Rani mwendwa, mwana wakwa, thijĩie kondũ, thiĩ ũmũgirie. We Rani, Rani. Tũgĩka igongona rĩrĩ nawe uge mwĩhĩtwa atĩ nĩ ũrĩhingagia ũigĩrĩrĩki waku ta mũthuri mwĩhokeku. Tiga gũkorwo mũriũ, ũkoragwo na wĩhokeku. We rĩu nĩ ũgũtuĩka mũthuri mwega harĩ we, ũrĩroraga mũtumia wake wega. Na rĩu we, rutĩra mwaki mũtheru igongona. Thutha wa macio manini ithuĩ twauga kũrwamũkĩra igongona rĩrĩ ritũ Mwathani. Na thutha wa igongona rĩrĩ tweka, igongona rĩa ũmũthĩ nĩ rĩa rĩka. Hello, nĩguo mũnene. Nĩ ũhoro wa ma. Bill, niĩ ndĩrenda ũnjĩre nĩkĩ kĩu we ũreciria. Niĩ ndakũrora nĩ ndĩrona wĩna ũndũ. Maũndũ nĩ mega, hatirĩ thĩna. Na nĩkĩ niĩ ndĩraigua atĩ hena ũndũ we ũrahitha. Nĩ ngũkwĩra ũma nĩ atĩ Bill nĩ aratigĩre gũtabania mahoya. Andũ acio a hekarũ o nĩ makoragwo na mĩtaratara mĩingĩ. Ũngĩhĩtia wĩke ihĩtia ũgĩka igongona. Andũ acio rĩu nĩ marakaraga. To kũrakara, o rĩu ona gũkũhũra no makũhũre. Na nĩ ũramenya ũyũ nĩ mũhikania, kwoguo Vikram, tiguo gũthiaga. Kũu andũ me mawatho maritũ kũringana na wĩtĩkio ũrĩa metĩkĩtie. Kwa mũhiano mũirĩtu ũtarĩ mũhiku ndaingĩraga hekarũ, tondũ andũ a kũu makoragwo metĩkĩtie atĩ mũirĩtu abatiĩ gũthiĩ kũu mena mwendwa wake mahikania gwetha irathimo. Nĩkĩo hekarũ ĩtagwo hekarũ ya atumia arĩa ahiku. Rajiwati nĩ tũrĩ ũndũire witũ na no nginya ũtwarithie na mbere. Ndũgwĩka ũguo Bill? Baba, nĩ ngwĩka ũguo. Kwĩna igongona, uma haha. We, githe ndirakwarĩria. Ũyũ, ona ndarĩ na rĩciria nĩ mahĩtia marĩkũ areka, agĩikara haha. Ndĩrenda kwaria nawe. Lani, nĩkĩ ũreka? He ũndũ ndĩrenda wĩke. Wĩra ũcio no wambe weterere. We, mũriũ wakwa thaa ici areka igongona rĩa ũhiki. Na githe we ndwerwo, aruti a wĩra matiagĩrĩirwo na hanini gũkorwo mahoya-inĩ maya. Rĩu, we hera. Lani, ũkawe twehere haha. Terera we. Ndingĩhera haha thaa ici. Rĩrĩ nĩ itua rĩakwa rĩa mũico. Haya, korwo nĩguo ũrenda,
ndacemania na baba na njĩra. Nĩ ũrimũ ũrĩkũ? Ngũrie nĩ kũnyita ũtanyitaga. Na githĩ wendia kwĩra wehere. Thiĩ. Baba, please. Please wendigĩra. Nĩ tena wagagu. Korwo ũrenda kwaria na niĩ no warie. No ndũkarehe icanjama. No rĩu Bill ũyũ. Hatirĩ na thĩna. Ũrahonokia mũtũrĩre wa mwanake wa itonga na niĩ no gũthĩnĩka. Nĩkĩ kĩratũma wage kwĩra VJ atĩ ndwarĩ we? Ndagĩtarĩ nĩwe wekire mũtino ũcio. Ndũkagĩe na wagagu mũnene, kuona niĩ ndĩ haha. Niĩ rĩu ndigũkorwo ngĩtĩkĩra rĩtwa rĩa Ranjũ atĩ rĩthũkio. Rani mwendwa nĩ ũkũndekera. Ndekera. Ũmũthĩ ngũthiĩ direct kũrĩ ũrĩa ndĩrenda. Niĩ he kĩũria ndĩrenda ũnjokerie. We nĩwe wekire mũtino ũcio wa Johal Bazal ũtukũ ũcio? Nĩwagĩa anja. Rĩu njeherera. Nĩngũthiĩ. No ngĩthiĩ ũmenye tũrathiĩ nawe. Ũkauga. Tũthiĩ borithi. Ũthiĩ ũgetĩkĩre mahĩtia maku nĩguo baba arekio. Mũtwe waku nĩ ũrathiĩ wega. Mũnene we ndahĩtagia. Andũ a kĩrathi gĩa thĩ. Mwanio wendo. Mũriganagĩrwo nĩ kũrĩa mumĩte. Nĩkĩ kĩratũma wĩkuwe ũguo? Mama Ramu aratũire ngombo thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Na ararĩ mũndũ wa kĩrathi gĩa thĩ. Aikara nyũmba-inĩ, barabara-inĩ, ona kana njera. Hatirĩ na ngũrani o yothe. No rĩu mũndũ wa kĩrathi na rĩtwa ta niĩ angĩthiĩ njera, rĩtwa na gĩtĩo gĩa bamĩrĩ ya Rajwat, makĩria rĩtwa rĩa mũnene, rĩo no kũhakwo ndoro. Na niĩ rĩu ndingĩtĩkĩra gũthiĩ ũguo. Mama Ramu rĩu egũikara njera kwa mĩaka mĩnini, o ũndũ mũhũthũ. No ngũtigĩrĩra kĩoho gĩake nĩ kĩanyihio, na ngũmũrĩha mbeca nyingĩ gũkĩra iria tũire rĩhĩtwo mĩaka 20 gũkũ. Harĩ mĩaka ĩyo 20 arutĩte wĩra. Kuma hau no mũthiĩ Baria kana kũrĩa mũkwenda gũthiĩ. Ndiramaka. Mũkahingũre gĩbanda kana mwĩke ũrĩa mũkwenda. No ndigwĩtĩkĩra ũthũkie ũhiki kana rĩtwa rĩa bamĩrĩ ĩno itũ. Rĩu ndauga ũthiĩ. Thikĩrĩria ndagĩtarĩ.
ubatie gukorwo kinyita undu uyu we no nginya witikire tuthie riu mundu utari na mahitia kana ucuke enjera ni undu wa mundu muru tawe ndikureka undu uyu urire we ukatuthie nawe githe we ndũĩ gwĩka mathabu nĩ wendete namba nene nyita andĩka mbeca iria ũrenda thĩinĩ wa ceki ĩyo no ũririkane reke ndĩcokere niĩ rĩu ndigũkorwo ngĩtĩkĩra we ũthũkie rĩtwa rĩa bamĩrĩ itũ rĩu ndauga ũthiĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnyita ũndũ ũyũ gũgũkĩra ũreka maũndũ maingĩ nĩ tondũ wa bamĩrĩ na baba wanyu mbia icio nĩ ikũiganĩte rĩrĩa twacemanirie nawe rĩa mbere ndwarĩ wa bata no rĩu kwaria ma wĩ haha ndĩ mbere yaku ndũgamĩte ceni na ngehanda na digiri ya 90 na ndĩrenda ngũhũrĩre tharuti mĩaka yaku yothe kuma wĩ mwana mũnini kwaria ma rĩu we ũkũrĩte wĩ hau baba witũ we agĩkuonaga na ũmũthĩ ũyũ nĩwe ũratũma hereke ndĩrarĩ mũkĩgu rĩrĩa niĩ ndĩrakũhũragĩra tharuti ndĩraugaga wĩ mũndũ mwega ndiũĩ nĩkĩ Ngai anyũmbire niĩ rĩu itekũhota gũthoma hakiri cia mũndũ na ihenya nginya ngaremwo nĩ kũmenya we wĩ mũndũrũme mũũru mbeca ciaku kĩrathi na mwĩtĩo cioe wĩigĩre tondũ indo ici gũtirĩ ona kĩmwe kĩngĩngiria ũnyite ũguo ũhe no wĩke ũrĩa ũkwenda no rĩu ũmenye hatirĩ na ngũrani o yothe atĩ hatirĩ ngũrani hatirĩ ngũrani Hello. Kaĩ kũrathiĩ atĩa? Ũratinda ũkĩhũrĩra. No ngorwo niĩ ndirĩ kũu. No ũririkane, niĩ ndĩrĩ mũnene waku. Nĩkĩ ũtaroya thimũ? Kaĩ we wĩ busy? Aca, ti ũndũ ta ũcio. Gũkũ ũhiki-inĩ nĩ kwaumĩra gĩcanjama. Nĩkĩo ngwambaga kũhũnga. He ũndũ waigua? Ndinahota kũigua wega. No, ũndũ ũrĩa niĩ ndaigua makĩarĩrĩria mamaramu. Wĩira, na mĩkana ĩrĩa yothe mĩheane. Haya.
koguo kwĩna ũhiki na wĩra nĩ mũingĩ wa kũruta na we rĩu wĩra ũrĩa ũrahota no wa mbũrũrũ no ũkũruta wĩra. Ndingĩruta wĩra ũngĩ mũnene. We nĩ wambie kũngunyanĩra rĩngĩ? Niĩ nĩ niĩ ngoretwo ngĩkunyanĩrwo. We ũraugaga atĩ baba witũ nĩ ekũrekio na aheo kĩhoto. Kĩhoto kĩha nginya thaa ici wĩ njera, na rĩu mwĩkũĩrwo ũrĩa arĩ wa ma ena wĩyathi na arenda kũhikania. Nĩ ũrimũ ũrĩkũ ũyũ we ũranjĩra? Ndĩrakwĩra ũhoro wa ma. Kwaria ma ndiũĩ kana we nĩ ũĩ ũhoro wa ma, no baba ndarĩ na ũcuke. No mwĩkũĩrwo ũrĩa wekire mũtino ũtukũ ũcio we rĩu nĩ ndagĩtarĩ Princeville. We ndũkagerie kũigĩrĩra mũriũ wakwa maũndũ ma magigita mau. We rĩu nĩ etĩkĩrĩte mahĩtia mau. Atĩ ndiretĩkia ndũire njĩkĩire Ramu maũndũ maingĩ, no nawe mwarĩ wake niĩ ngwĩkĩire maũndũ maingĩ. No ningĩ rĩu we inyuĩ andũ aya kĩrathi gĩa thĩ mũriganagĩrwo na ihenya, na inyuĩ rĩu mũngĩona kanya gothe mũtitigaga mũtatũthũkĩirie rĩtwa. Mũrĩ akĩĩgu. Thaa ici ũguo we uma nyũmba yakwa ndagĩka ĩno. Niĩ nĩ ngũthiĩ. Niĩ nĩ njũĩ atĩ rĩu niĩ ndirĩ mũtongu tawe, ndirĩ mbeca, kĩnyũmba kĩnene, no twĩ itĩĩo nĩ tũtĩaga andũ. Tondũ niĩ ndietĩkĩrire uniform ĩrĩa waheire, we nĩ waiguire ũũru. No baba witũ ũrĩa huonaga Ngai wakwa thaa ici we no kũherithio, no we ndũrona ta he thĩna. Oya nĩ ũrimũ ũrĩkũ? Nĩndamwetheire wakiri, kana we wendaga nduĩke njanji nduithanie cira? Mũnene nĩ ndĩkĩtie gũtua itua. Thĩinĩ wa nyũmba ĩno kwĩna gĩtoi kĩrĩa rĩu kĩoragire mĩoyo ya andũ atatũ, na nĩ ũndũ ũcio mũndũ ũtarĩ ũcuke rĩu we njera. Ndigũthiĩ na mbere gũikara gũkũ. Nĩ ũkũndekera mũnene, tondũ rita rĩrĩ we ndũngĩbuta wĩra, tondũ niĩ ndĩratiga wĩra nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩakwa. Na nĩ njũĩ Ngai ndekũndiganĩria, na gũtiganĩte ndini na mũriũ ũcio waku mũkũrũ, na ndigĩrĩre atĩ we nĩ aherithio, na baba witũ we rĩu arekio ica ikuhĩ. Nĩ ngũthiĩ, tigwo na wega. Rani, wajira bange bagi nĩguo niĩ ngwĩka, no please njĩra kĩrĩa gĩathiĩ na mbere. Ũreka maũndũ maingĩ nĩ tondũ wa bamĩrĩ na baba wanyu. Mbia icio nĩ ikũiganĩte. Renda kwamba kumagara ndĩna ũndũ wa bata. Ndahota gũthiĩ nyone ũira wa kuonania atĩ mũtino ũcio wa ngari ti baba ũrekire, no rĩngĩ nĩ mũndũ ũngĩ. Ta njĩra mũtino ũcio wa ngari nĩwe wekire ũtukũ ũcio? Ĩĩ, nĩ niĩ ndawĩkire. Mama Ramu aratũire ngombo thĩinĩ wa nyũmba ĩno, na ararĩ mũndũ wa kĩrathi gĩa thĩ, aikare nyũmba-inĩ, barabara-inĩ, ona kana njera, hatirĩ na ngũrani o yothe.
no nawe mwari wake niĩ ngwĩkĩire maũndũ maingĩ no ningĩ rĩu we inyuĩ andũ aya kĩrathi gĩa thĩ mũriganagĩrwo na ihenya na inyuĩ rĩu mũngĩ na kanya gothe mũtitigaga mũtatũthũkĩirie rĩtwa thaa ici ũguo niĩ nĩ ndanogio nĩwe na ndĩrenda ũkorwo kiuma gũkũ मुझसे पूछे घर कहाँ मुझसे आके दस्तक पूछे दर कहाँ mwendo wa gũthiĩ na mbere kũgiginyana mũtũrĩre-inĩ we no nginya ũtue itua kana ũrenda kũgiginyana mathĩna mau wĩ mũkenu ona kana ũreke makũgirie gũkinyanĩra nĩ waigua we rĩu wĩmenyerere Rani nĩkĩ kĩratũma ũrĩre kaĩ wĩna ũritũ ngoro-inĩ Rani ta thikĩrĩria njĩra nĩkĩ kĩũru mwendwa we ndũbatiĩ hĩndĩ yothe gũteng'eraga ta gathungura no nginya ũkorwo ũkĩiga meciria maku hamwe we ũka Baba Rũgama wethiĩ na mbere na tha ũrĩa ĩthiaga ona mũndũ nĩ arĩ magwa na mariũka na wona rĩu wagwa ũbatiĩ ũgokĩra na ũgathiĩ na mbere tondũ onawe rĩu mũthenya waku no ũgakinya Rani ithuĩ tũthiĩte magũrũ kwa ihinda iraya na ndũkĩnjĩre nĩkĩ kĩũru we rĩu Rani ndũkonjĩra ũndũ Hello. Hello, Rani. No wende kũmenya kĩrĩa gĩkĩkire mũtino-inĩ wa Johiru Basil? No ndĩraria nake. Nĩmenyete ũma gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda. He bata. We ũkorwo ũkĩmenya ũma wothe. Na angĩkorwo rĩu we wĩna bata wa kũmenya ũma wothe. We ũka hekarũ-inĩ ĩrĩa ya mwena wa Viratiga. Na wĩna mathaa merĩ. Atĩ no ũcio tũraria nake? Mũndũ wa posta. Niĩ ndĩna ũira mũiganu wa gũkuonia. Mũndũ wa posta nĩ arehe marũa. Tareke, we kwaria macira ũyũ ũraritũha gũkĩra ũrĩa ũroneka. Niĩ no nginya ngorwo ngĩthiĩ hekarũ-inĩ ĩyo anjĩrĩra nĩgetha amenye ũma. Rani, ũcio no hatirĩ tũthiĩ ngũtware gwa tata tondũ niĩ he handũ ndĩrenda gũthiĩ na ndũkanjũrie kĩũria kĩngĩ nĩ tũthiĩ kuua bagi haya wĩhĩke kĩu nĩkĩo kĩrarĩ kĩndũ gĩa bata harĩ niĩ we nĩ wathũkĩirie rĩtwa gũtiga ndamũtunya kĩndũ kĩrĩa gĩa bata he mũirĩtu na nĩ gĩtĩo gĩake kuma he mĩindi ĩyo ya bamĩrĩ ya Rajuat nginya gwĩ Princeville rĩu mekũrĩhĩra othe
Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dinga ng'ombe mututoyo murenda mbe ng'ombe mututoyo enyivieria nigo mombutewera angikota mutu Joy Max Feeds ona kaba ng'ombe irete mavembe nani kanyumerie maune madharau no thuri yote mwene guku ni andui Kore, retira mutu guku ngesirege ni kwa kiprotich ona kirotoro ni andu mane mutu tari wa Joy Max. Unga wa mifugo ni Joy Max Feeds, broiler starter, finisher pellets, pigly pellets, all stocks cube, layers mash na nyingine nyingi. Aria maregire Joy Maxi. Ndos tiga korakara ne komenyala quality ya Joy Max Feeds. Joy Max Feeds bado kutoka Kavagara. Madeko magai mayo radio yore handi. Madeko magai mayo radio yore handi. Johane mwe murago igere muhari komine nyanya. Doma ne okoigwa radio yore handi. Gwegwatira sikizo ya rwimbo rwakwa rwetagwo urathi hihinya star 860 star 279 hash no ririkane inoro nikuo mucie wa aini othe. Maintain hivyo antaka this antaka that tunasikia huku big girl. Party Masters ine toa moja hesabu basi piga watu wanaokuwa kwa kimenya sura kwa maundu mothe mara trend riothe White House music Dere haga ukira madagitari na ni kuiva wanyona ukamenya ni muyoro wa mixes ilia mwaki back to back still taking my time to perfect the beat and I still got love for the street. Yes, na wakatoka wana madansa wa ngori wanatutolea moves kali basta move in it each and every Saturday kwa bereria dha inya ginyagia dha thita shio tuko leo ni kufinish kumalo werekererie nitucokia withi metha-ini meharereria ni mariku mutigatiga kindu gani ya mahua na matunda iha kari kinyue mogwikaga kuria niki ureka we kumad tajira tureno eguthi kurutwo igongona ku riu hekaro-ini ya family na kae riu we utoi andu aria riu makoragwo kou ahunjia na arugamiriri makoragwo na mawatho mahiu muno ari wona no marugamio hiki mundu angihitia kwaga kindu kimwe we riu no anyita we fundithia kuruta wira hatari na mwari wa Ramathia rekoretwo agithukia maundu ona inyue ningi ni amuingiritie roho ucio inyue muri andu toho thiei munene uragea na wagagu niki maundu mothe ni mega wehorera aca riu Bill kihuhukanio giki gitari kirathira niona ingigeria ndingihorera munene Rani ni areketie gutweherera we wina
na mate thina mothe riu ni wathira. Munene, njitikia. Nĩ ndetĩkia tondũ rĩu wĩhokeku nĩguo ũnyitithanagia bamĩrĩ igoka hamwe. Kwĩhokana tu nawe Bill rĩu nĩ ũrũgamĩte na bamĩrĩ yaku wega na ndũnareka rĩtwa ritũ rĩkorwo rĩkĩhakwo ndoro, na nĩ ũndũ ũcio ngagũcokeria ngatho. Thengio mũnene. Wona mahoya mathira kũu ndũkagerie gũikara ndagĩka ona ĩmwe. Mathaa ma ũhiki mambagia thaa 2. Haya mũnene. Andũ moigaga atĩ thutha wa igongona rĩa handi gwĩkwo ndũngiuma nyũmba ũhiki ũtathirĩte tondũ no ũrogwo. No ningĩ andũ rĩu moigaga atĩ mũndũ wa kwendithĩria Rajuat maũndũ moru aherithĩkaga na njĩra nene nginya we mwene akerira. Rũrũ nĩ rũhiũ rwa bamĩrĩ itũ rwa thamaki, nĩ rũgũkũhe ũgitĩri ke nĩguo wĩikare naruo. Thengio mũnene. Wĩmenyerere. Mũriũ. Mũriũ, we ndũgaikare tondũ rĩu nĩ ngwetereire. Haya mũnene. Digithi J, woi Ngai, nĩ kaba ingĩahota kũrekondi. Kwaria maraji shwari ahe, Bill kĩheo kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa ũhiki. Mũthia we nĩ eta Bill, mũriũ wake. Mami we ndũbatiĩ gũkenerera ũndũ ũcio mũno. We mwĩta mũriũ, na tũtiramenya ũndũ ũcio kana wauma ngoro-inĩ. Nĩ atĩ ũrauga? Ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa Bill, no naniĩ ndĩ mũtukanĩre, ũrĩa Raji Shwari we acenjetie. No gũkorwo nĩ ũndũ wa ũhiki ũyũ wa Bill, kana nĩ ũndũ ũngĩ. Ng'ano iria ciaragio nĩ andũ ciĩgiĩ hekaru ĩno gwĩciria nĩ ciama. Niĩ rĩu ndĩrenda kũingĩra thĩiniĩ. We warĩkia kwĩhũra mbica ũũke. Nĩwaigua? Mũirĩtu niĩ ndakwĩra ũrũgamĩre hau ũrĩ. hekaru ĩno thĩiniĩ. We wĩ mũhiku? Aca. Airĩtu arĩa matarĩ ahiku matiĩtĩkĩrĩtio kũingĩra gũkũ. Mũhunjia. Nĩ hekaru. Mũndũ o wothe nĩ waingĩre. Na mũndũ ndarabatara rũtha kũingĩra thĩiniĩ. Ho! Kĩrimũ, reke ngwĩre we. We rĩu ũrathiĩ mũgarũ na mĩtaratara ya hekaru ĩno. Uma haha ũthiĩ. Kwaga ũguo, we no ũkorwo nĩwe werehe thĩinĩ wa hekaru ĩno. No kuma, ũgũteithĩrĩrio nĩ andũ.
niereke ngwere we muiretu murathime ni Ngai tondu muiretu utahikite angigeria guka guku hekaru-ini kwaria mawe arutagwo guku ekiimba na unakorwo we wageria kuingiria ruguru gwaku thiini wa hekaru ino umuthi ona we riu ungiarutwo guku ekiimba herai haha Muhunjia ndirenda undathime. Ndakurathima. Warehe indo ciothe cia igongona. Muhunjia. Ingira. Numirira kuria ndirathie. Hello, ni riu ni ndakinya. Mwena wa thutha hena murango wa mbao. Ingira hekaru ukigerera murango ucio. Ningwetereire. Ona warora thutha muturire waku ni ukuharagana. We riu uthii utekwihugura. Inya we riu ukinye haria hekaru-ini. Nyondo. Gutire mundu no mureganaga na nie. Tondu ni atio gwika. Urenda kunyita kihinya tori urendete gwika hindi ingi.
kana we urenda kuhemukana toria wiriga gukorwo kihe baba diare na weki tondu riu utuko ucio mutino ekekire baba anyu ni anyonire Jahal Bazil na muiretu na niwe baba anyu ndenda gukorwo akihenia andu na ngeciria ahota gukanera munene uhoro wa ma koguo ngimuhemukana pamoja kama uru muiretu ucio riu akiohanda na gicoka guthi thibitari ya Ville niguo akarutwo na riu korwo umocio wothe no ubukire ni ingiathukiirio ritwa nikio ndari thibitari na nigetha he nasu wakui haki riu urenda utugwo na kiheo nigetha wari uhoro ama niona riu nenjwe no wekire mutino ucio ndi haha ni undu wa uira no ti guthikiriria rimu ona nie ndi haha nigetha ndirihirie giconoko no nie ndire haha nigetha ndeithie meidi utari bata tawe meririria makwa ma kwirihiria riu ni megukinyanira Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Are you coming to the tree? Strange things did happen in a stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree? Weonere muturire wa Bildad Kagia omwa ohoa Kapenguria ugithako kuria Kenya National Theatre kuma tariki 11 okinya tariki 19 mweri wa 10 wegwatire tigiti yaku kuria gwa View Tickets. Kagia Kenya iria ingiakorirwo ukireherwo ni Royal Media Services Citizen Digital. Githomo nikio safi ya muturire mwega na kaunti ya Murang'a irihagira makiria ma aruto 50,000 fithi o mwaka ari hamwe na mwaka wa mbere wa aruto university aria mathomeire thukuru cia day na aria angi mari rungu rwa mutaratara mufacirire wa Inua Masomo na Nyota Zetu. Mufango wa Inua Masomo urihagira fithi ciothe cia arutwo 10 aria matongoretie thukuru-ini ciothe cia day ugituga kwirutaniria kweheria arutwo amwe kwendererwo kuongerera macindano githomo-ini kunyitirira arutwo aria matari na uhoti muiganu. Wirorere igongona ria kuheana basari imwe kwa imwe kuma Ihura Stadium kiumia giki kwambiriria thaa 9 cia muthenya ceceni-ini ya Inoro TV tugiteithia arutwo kugacirithia muturire wao wa thutha-ini. Apostle Teresia Wairimu Njenga anyitanire na kanitha wa Synagogue of Hope Church mena gikeno magigwitira kiungano kinene gia Shiro Conference ire koragwo o mwaka Samueli wa mbere 1:3 mwaka o mwaka mundu cio ni ambataga kuma itura riake agathie Shiro kuhoya na kurutira Jehova mwene hinya wothe igongona. Kiungano giki gakorwo kuma tariki 5 nginya tariki 12 mweri wa 10. Ahunjia ageni ni Bishop Emily Wangui, Prophet Stephen Kariuki kuma USA na Apostle Dan Maboya kuma Tanzania. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1.
Radio #1. Citizen Duke, the home of discount. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duke, the home of discount. Ukitaka kupata wimbo huu wangu, andika na kama sikiza tuni kwenye simu yako, dial *860*277#. Kumbuka sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Guess what? Tumekana fi netoa kinya. Anguka na hodo raina musie. Akufarju akila mtu hapa ndani moto ai sitaki kitu kingine. Finish kumalo finish the baddest, the illest, the craziest dance show tokana na woko huo mwena wa 254 nedashi mwaki Bota tell. Each and every Saturday shiko hada dinashara na nudhugoko kwa session your number 1 TV station. Goria Sonam, niki ureka haha? Safi, we niki ureka haha? Nie ngukite kurehe muthi. Riu hihi muiretu ucio ni uriku? Uria megukorwo makihikania na Nitiam. Ngutigirira. Ndirenda kwaria na murio wakwa ni undu wa bata ndagika 3. Kariki, maundu ni mega. Utire mundu no moreganaga na nie. Tondu gweka atia? Urenda kunyita kia hinya uri urendete gweka muthenya ungi? Kaka kana we urenda kuhe mukana ta uria werega kuhe baba muthenya ungi borithi? Ndiari na wiki. Tondu riu utuku ucio mutino yekekire. Baba anyu ni anyonire Jahal Bazil na muiretu. Na niwe baba anyu ndenda gukorwo akihenia andu na ngeciria ahota gukanera munene uhoro wa ma. Koguo ngimuhe mukana. Pamoja kama uri muiretu. Ucio riu akiohanda. Na agicoka guthi thibitari ya Ville niguo akarutwo. Na riu korwo umocio wothe no ubokire ni ingiathukiirio ritwa. Nikio ndari thibitari. Na nigetha he nasu wa kuihaki. Koguo urenda tu kuona kiheo nigetha wari uhoro wa ma. Ni ona ni njui no wekire mutino ucio. Ni no uira nderenda. Tigo thikiririo rimu. Ona nie ndi haha nigetha ndirihirie giconoko. No nie ndire haha nigetha ndeithie meidi utari bata tawe. Meririria makwa ma kwirihiria. Riu ni megukinyanira. Riu no twambiririe.
waigua na ici niĩ ndĩragerera kahinda karitũ na tukae gũthinyĩrĩria niĩ ngorwo ngĩruta marakara marĩa mothe ndĩnamo nawe thaa ici. Nĩguo gwĩka igongona. Oya gĩathĩ na ũthiĩ ũrutĩre Ngai ũrĩa wĩikaraga thutha wa hekarũ. We, gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Rĩu we nĩ ũkuona ũrĩa niĩ ngũtũma kĩrĩndĩ gĩgwĩke. Ĩno nĩ scarf. Nĩwe, nĩkĩ ũreka haha?
airĩtu matarĩ ahiku matikoragwo metĩkĩrĩtio kũingĩra hekarũ-inĩ ĩno. Reke tuone ũrĩa gũkũ gũgũthiĩ. Wona mũirĩtu ũyũ anyitwo, mena mwanake thĩinĩ wa rumu hekarũ-inĩ ĩno. We na nĩkĩ ũreka hekarũ-inĩ ĩno? Na no agwĩka ũũ? Ngũrie we ũngĩka ihĩtia inene ta rĩrĩ nĩkĩ? Na nĩũĩ maumĩrĩra ma ũndũ ũyũ? Nĩreke ngwĩre we mũirĩtu wĩ mũrathime nĩ Ngai, tondũ mũirĩtu ũtahikĩte angĩgeria gũka gũkũ hekarũ-inĩ kwaria mawe arutagwo gũkũ ekĩimba. Ndũgũbatiĩ gũka gũkũ hekarũ-inĩ. Andũ othe o hamwe na ahunjia mohe maya nĩ mehia. We wĩ mũndũ wa kwarĩrĩria mehia? No ũnjĩre ũhoro wa mehia? We rĩu nĩwe wekire mũtino ũcio wa Jahal Basil? Ĩĩ, nĩ niĩ ndawĩkire. Mahĩtia marĩa we wĩkĩte rĩu matingĩtherio nĩ mahoya. We rĩu no nginya ũrĩhĩre na kũherithio. Tũtirĩ na mahinda morimũ ũyũ ũrauga, na kwoguo no nginya ũkorwo ũkiuma haha thaa ici. Ndĩrenda we ume gũkũ na nĩ ndagĩka ĩno. We nĩ wanyita? Mũhunjia ta njĩra, nĩ njiguĩte watho wothe wa hekarũ ĩno. Ona wĩtĩkio ũrĩa andũ a gũkũ makoragwo naguo, no kwaria mareke ngwĩre mũhunjia, andũ angĩ nĩ marathiĩ mũgarũ na watho, na wĩ haha na hatirĩ ũndũ ũreka. Karibu. Ndakwĩra ũkirie kanua kau gaku. Wona we wageria kuga ũndũ ũngĩ rĩu mũũru wĩgiĩ hekarũ ĩno ya kũrutĩrwo igongona theru, ngũtigĩrĩra atĩ nĩ ndakwananga. Ũgwĩka ũru mũndũ ũrĩa ũrakwĩra ma? Mũirĩtu ũtarĩ mũhiku thaa ici gũkũ hekarũ-inĩ ĩno na mwanake hau naho atĩa? Rĩu mekũ? Gũkũ mũrango ũyũ. Mwathani ũrogocwo, tondũ kwaria marĩu Lani nĩekũherithio. Igongona rĩa ũhiki no rĩkorwo rĩambĩti mwena ũcio? Thaa ici igongona rĩagĩrĩire gũkorwo rĩthirĩte. Vikram, oya thimũ yaku no ũhũrĩre Vili ũmũrie kana nĩ aumĩte hekarũ-inĩ. Haya. Mami, ngwĩhoka we ndanathiĩ kũhĩngĩcana na mũhunjia. Rĩu gokire Vikram. Menya itherũ ti rĩega hĩndĩ ciothe. No nawe ũkĩũĩ andũ acio nĩ ũgwati. O gũcomora mabanga na thiarĩ nĩ ndagĩka ĩmwe. Mũndũ angĩhĩtia gwĩka ihĩtia, o mahatũkaga na mũtwe.
Fagiri nĩ ciaunĩkanga. Ũyũ rĩu nĩ mũtino mũru Rajimata. Ũndũ ũyũ wekĩka nĩ thaĩri, wogwati ũngiumĩra. Ũrĩa kũronekana nĩ atĩ, kwĩna ũndũ ũtarĩ mwega ũkumĩra. I've had so many startups, I've failed so many times. I always say I'm a master of failure. I actually have a part of my organization, which is performance marketing, where we test failures. So when we're advertising, when we're releasing messages, we do a lot of A/B testing so that we fail quick. Then that way, by the time we actually now start doing the higher budgets, we already know what's not going to work and what's going to work. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000 Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100 Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters Beine 199,000 cash Marahine title deed inclusive Tosherere Royrotan BD House third floor Zibone 0718 004455 Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Aya, tunaanza pale bila katikati. Rasmus anaanza. Anamtafuta Bruno Fernandes. Bruno Fernandes Kipto. Bruno Fernandes anamtafuta Maino Kipto. Kijana kutoka Marakwet. Maino anamtafuta kule huyu ni Marcus Rashford kivit anakwenda Marcus Rashford kivit anapiga kule crossing ndani anajiita Rasmus Olam Kiptonoi ameweza kuiongoza ile timu bao 1-0. Dial *811*404# to get Manu as your skiza tune. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Tuthiĩ.
no atuhingĩrĩria we nĩwe warehe maya. hinga mũnua. Mũndũ ahĩtia kuone gũkũ ũmenye ũcio nĩ thĩna. Ũrĩa kũronania nĩ atĩ inyuĩ mũtirĩ na matanya mega. Mũhunjia, ũranyita na njĩra njũru. No nginya ũkorwo ũkĩherithio nĩ ũndũ wa mehia maya. Mũhunjia kwaria ma, ti ũrĩa ũreciria. Ndĩrenda kũmenya mũirĩtu ũyũ nĩ mũhiku. Ũranyita na njĩra njũru. Ndũnjĩre nĩ mũhiku kana ca. We rĩu ũconorithĩtie ngai citũ na njĩra nene na ũkarehe thahu thĩinĩ wa hekarũ ĩno. Na rĩu nĩ mehia maya weka, no nginya we ũkorwo ũkĩrĩhĩra na thakame yaku. Taigua, mũhunjia thikĩrĩria. Tũtirĩ mũgarũ na hawe ona kana hekarũ ona kana wĩtĩkio. Nĩ inyuĩ mũtaranyita, hena kĩhĩnga. We tũreke tũthi. Ũyũ hatirĩ ũndũ oĩ. Mũhunjia we nĩ ũĩ bamĩrĩ yakwa. Nĩ ũguo. Gũkũ gũtimakanagia. Umĩte bamĩrĩ ĩrĩkũ? No, mawĩko ma mũndũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ inyuĩ mũrĩ erĩ mwĩkĩrĩte hekarũ ĩno thahu mũingĩ. Na rĩu ngai citũ o hamwe na wĩtĩkio ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ irekete gũconorithio nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũyũ ũtarĩ mũhiku. Niĩ ndekera. We nĩ ũĩ ndĩ mũgeni taũni ĩno. Na niĩ ndikũmenyaga atumia matahikĩte matibatiĩ kũingĩra hekarũ ĩno. Harĩa nja hatirĩ na kĩmenyithia nĩkĩo itanamenya. Niĩ ndiĩkĩte ũndũ mũũru. Reke thiĩ. We ndũkũrekerwo nĩ ihĩtia rĩrĩ. Rĩu no nginya wĩoherithio. Tareke, ũyũ rĩu ndoĩ mawatho ma hekarũ ĩno. Nawe nĩ ahĩtia. We mũreke athiĩ. Mũhunjia priest. Ũyũ ndabatiĩ kũrekerwo. Nĩahũrwo. Mũtimũhũre nĩkĩo mwetereire. Ũyũ mũirĩtu ndarĩ na mĩtugo na hanini. Ũyũ nĩ ndahũrwo kũrehe hekarũ-inĩ ĩno. Abatiĩ ahũrwo nginya akue. Mũirĩtu ũyũ ndarĩ mĩtugo na hanini. Andũ ta aya nĩo maratũrehera thabu. Mũrutai na gũkũ tũmwonie ndangabuke. Gũtirĩ mũirĩtu ũngĩ ũkangeria gwĩka ũndũ ta ũyũ. Mũhunjia he bata ũrĩkũ wa maũndũ maya? Ithuĩ nĩ tũhĩtĩtie. Reke tũthiĩ. Rĩu niĩ nĩ ndĩkĩtie gũkorwo ngĩmakunyanĩra. No niĩ ndĩ mũndũ mũũgĩ. Ndakinyũkia ikinya ta mũndũ mũũgĩ. Rĩu Rani nĩ ekũherithĩka. Andũ aya rĩu nĩ mekwambĩrĩria gũkorwo makĩndĩhĩria handũ-inĩ hakwa. Bill nĩ kĩ we, oya thimũ. Hello.
Hello, Bill. Ndindĩte ngĩkũhũrĩra thimũ kwa ihinda iraya. We wĩ sawa? Mahoya nĩ mathiru kũu? Hello, Bill. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkwaria nake. Bill. Karĩ kĩ? Bill auga atĩa? Nĩ arengeka na ndaigua mũndũ akĩhũyũka. Niĩ ndiraigua njiganĩire. Rajishwari, kũu gũtirĩ na ũgitĩri. Hũrĩra komishona. Korwo kwĩna thĩna, nĩ ekũhota kũrora. Wĩna idea? We rĩu ũconorithĩtie ngai citũ na njĩra nene na ũkarehe thahu thĩinĩ wa hekarũ ĩno, na rĩu nĩ mehia maweka, no nginya we korwo ũkĩrĩhĩra na thakame yaku. Inyuĩ thikĩrĩriai o hanini. Ndũkamũtihie. Please. Asha. Ndakũhutio. Nĩumio nja. Ndagĩtarĩ ũyũ ona nĩ thũ yakwa. Niĩ ndĩ mwana wa Ngai, na Ngai ndarĩ anjĩra atĩ airĩtu matahikĩte matingĩraga. Haha rĩu ti ũhoro wĩgiĩ Ngai, no rĩu nĩ ũhoro wĩgiĩ Ngai cia maguko marĩa mathiagire na wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie, na hekarũ ĩno ĩngĩingĩra mũirĩtu o wothe ũtarĩ mũhiku ũcio rĩu nĩ thahu. Gũkũ mũtumia ũrĩa ũngĩingĩra no mũtumia ũrĩa ũhikĩte wĩna mũthuri. Haya ũrona, ũyũ ti ũndũ mwega. Andũ mokaga hekarũ-inĩ nĩgetha mahoe, na Ngai we rĩu ndacagũraga, koguo gũkũ nĩ kwa andũ othe. Mũirĩtu ndakwĩra okire kana niĩ? Reke ngwĩre we, wageria ruta mũkondo ũngĩ wĩgiĩ ngai citũ, tũgũkũmundia wĩ muoyo nginya ũkue. Rĩu baba witũ thaa ici njera, na ndĩrĩ mũrũ wa maitũ mũnini mũno na nĩ niĩ hokete. Thaa ici nĩ niĩ njoete ũigĩrĩrĩki wothe wa bamĩrĩ. Ndamũthaitha mũtikanjĩke ũguo. Tekerai, gũtirĩ ũndũ mũũru njĩkĩte. Umĩire gũkũ. Camũhunjia. Aca mũhunjia. Tiganai na niĩ. Mũtimũhũra nĩtũmwetereire. Ũyũ mũirĩtu ndarĩ na mĩtugo na hanini. Ũyũ nĩ ndakuoka kũrĩa hekarũ-inĩ ĩno. Akatia woro nginya akue. Mũirĩtu ndarĩ mĩtugo na hanini. Andũ aya nĩo maratũrehera thahu. Nĩwe wandehera maũndũ maya. Kuma rĩrĩa ndakinyire taũni ĩno, niĩ njamanagia na andũ oru. Mbere nĩwe. Ngĩcoka Prince Jai na andũ aya. Mwathani ndagũthaitha we ũka na ũhonokie. Mũhunjia ndũbatiĩ gwĩka ũũ, ndũkuoya watho moko-inĩ, ti wega. Watho ũrĩa ũhũthagĩrwo bũrũri-inĩ gũkũ ũguo ndũrutaga wĩra, no gũkũ mawatho ma Ngai nomo mabuatagwo.
Ehia rĩu nĩ maherithio. Mũhunjia wĩ mũkũrũ kũngĩra ndathima no ndũkahe kũherithia na wĩka ũguo mathĩna makwa mothe nĩ megũthira. Thaa ici baba we rĩu njera na mũrũ wa maitũ ũrĩa mũnini Pinku thaa ici nĩ niĩ etereire na thaa ici njetereirwo ngeke kĩgeranio gĩakwa kĩa injinia, koguo ndamũthaitha ndekerai, niĩ ndamũthaitha. Mũirĩtu niĩ ndakwĩra ũkire. Mũhunjia we ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩka maũndũ maya. We kĩndimũkira, reke ngwĩre thĩinĩ wa hĩkara ĩno itũ kĩrathimo hamwe na ihera rĩu nĩ ciganaine kũrĩ andũ othe, gũtimakanagie kĩrathi kĩrĩa umĩte, herithagia othe. Inyuĩ mũkũhũrwo na mahiga nginya tũtigĩrĩre atĩ nĩ mwakua. Na kuma hau inyuĩ mũhikithio, nawe hakwa famĩlĩ ĩno ona ũkuĩte, imba gĩaku gĩcoke gĩcinwo. Ngetha we ona ũkuĩte, ũkinyĩre Ngai citũ ũtarĩ na thahu. Na ũcio nĩguo watho witũ. Ũcio nĩguo wĩtĩkio twĩtĩkĩtie na watho wa maguka na Ngai. Maya nĩ maũndũ marĩkũ? Niĩ thaa ici ndirenda gũkorwo ngĩhika. Niĩ ndĩrĩ o mũnini. Inyuĩ rĩu ndamũthaitha ndekereria ithiĩ. Baba! Nĩkĩ rĩu niĩ ndĩraigua wagagu. Rani nowe hau he mũndũ. Rani nĩwe wanjohire uthi ũyũ. Ũguo nĩ kuuga Rani e ũgwati-inĩ. We Ngai wakwa, ndirĩ ndakorwo na kahinda ga gũikara na Rani. Mwathani we nĩ wotũire nake, ndakũhoya nginya rĩu we mũgitĩre. Mwathani gitĩra mwarĩ ũcio wakwa. Nĩ ũguo rĩu, inyuĩ mũtimutige, tigai ũrimũ ũyũ. Nĩkĩ? Tiganai nake. Inyuĩ, tigai. Mũreke arageria kũhonokia mũirĩtu ũyũ. Kũringana na ũndũire, mũirĩtu no ũkwambĩrĩrie kũũragwo. Kuma hau nĩ mwanake. Mũreke tigai kũmũhũra rĩngĩ. Tiganai nake. Nĩ mwĩhia nĩ ahora na mahiga akue.
gũtirĩ ũkũmũgũtha. Kumania rĩu ti mũirĩtu ũtarĩ mũhiku. Ũyũ rĩu nĩ mũtumia wakwa. Rani Vil Singh Rajwat. Kuma rĩu ũyũ nĩ mũtumia wakwa. Rani Vil Singh Rajwat. Nĩ ũguo rĩu? Everyone considered him the coward of the county. Jolene, Jolene. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ? My life, I wanna do a heartbeat. Thuthĩra ngoro. Promise me, son, not to do the things I've done. Mama's baby in the heart of every school girl. Tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music oro hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. No room to move. Advantages cia kũrĩithia large white gũkũ bũrũri-inĩ nĩ irĩkũ? Nĩ gĩaga twana tũingĩ. Nĩ ũrĩ warugĩte tuhana ũguo mani? Tabarĩra-inĩ irio to gĩtheri turugaga. O nĩguo unyitaga kĩ? Chumvi yenye imeiva ni mzuri sana kuliko ile chumvi mbichi. Twaguthomithia njĩra hũthũ cia ũrugi. Gĩkorwo gĩkĩra mũcere witũ kanini kanini ũgĩkorogaga nĩguo ũkahota kũruga irio irakũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na nĩ ndamenya irio ti o gĩtheri. Nĩ ũndũ wa maya na maingĩ nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa kiumia thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Inoro TV. Mathĩna maitũ gũkũ marongerereka o ndagĩka. We mamenyithie na ihenya. Ndigithi J. Vili thaici agĩrĩire gũkorwo acokete. By the way, commissioner nĩ ugĩte ũndũ? Aca mami, we busy mũno no. Nĩndaria na VJ. Na nĩ akwaranĩria na borithi cia Viratgal na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithio. Nĩkĩ nginya rĩu Vila tacokete? Na githĩ niĩ ndikũmwĩrĩte? Na ndatinda ngĩmũcokera mũtigatũme Vir kũu. No rĩu kwaria ũhoro wa ma. Mũtinaji. Vikram wĩmenyerere. We wĩ sawa? Horera. Niĩ ndirĩ na ũru. Coka ũikare thĩ. Nĩ ngũthiĩ na ndehe Vir, Vikram. Mbere ya maũndũ mothe we. Geria mũno ũrĩa kwĩmenyerera we mwene. Na Nandini we ndarahĩtia. Please. Thiĩ ũkahurũke. Mami. Ica ikuhĩ agani nĩ mekwambia gũkinya. No rĩu ũyũ waku wĩigĩrĩire thaa ici. Gũtirĩ kĩndũ ũratũteithia. We nĩ wanjigua. Nandini, we mũtware. Ũka tũthiĩ. Aya. Vikram. No sawa. Raji Shwari. Nĩ ũrĩa ndĩreciria. Nĩ atĩ rĩu ũhiki ũyũ. Aca Raji Mata. Nĩ ndarega. Maũndũ mothe megũthiĩ ũrĩa tũbangĩte. Na please, niĩ rĩu nĩ ndamũthaitha mũtikagarie kũgĩa na wagagu. Ningĩ barabara ya gũthiĩ hekarũ ti njega. No kũhotekane akinyire hekarũ-inĩ ĩyo arĩ mũcerere. Ona kana igongona kũu rĩambia rĩrĩ rĩcerere. Ũndũ ta ũcio rĩu. Bamĩrĩ ya Kiara ĩrendaga gwĩkĩra magongona mau mothe kwao mũciĩ. Korwo ũguo nĩguo tũrabangire nĩ tũngĩrĩ na itũmi cia kũmahe. No nĩ ũndũ wa rĩtwa ritũ. Maretĩkĩra igongona rĩũke rĩkĩrwo kwa Rajwat. Kuoguo tũngĩgeria tũrĩtĩrie. Rĩtwa rĩa bamĩrĩ nĩ rĩgũthũka.
Na nini? Mami, wathi uikare na Kiara. Na niĩ nĩ ndakũria we ndũkareke akorwo akĩmenya ona hanini atĩ rĩu ithuĩ tũtirahota kũnyitia Bill tondũ gĩcenjama no gĩkorwo gĩgĩtuthũka. Haya, Bill we ndaronekana na mami aramakio nĩ rĩtwa rĩake. Uga mĩhĩtwa ya ũhiki. Mũhiki no gũtũtongoria. Mwarĩ ũyũ wakwa akoragwo erutĩire mũtũrĩre nĩ ũndũ wa wendo wa baba wao, na rĩu niĩ nĩ njũĩ atĩ kwĩrutĩra gũkũ erutagĩra nĩ gũkamũrehera mũnyaka. Kĩroto gĩakwa kĩnene nĩ kweheria baba wĩra-inĩ ũcio arutaga wa ũkombo. Ndĩrenda ndĩmũteithĩrĩria hingũre nduka ya grocery. Atũire erutanĩirie mĩaka 20. Thaa ici rĩu ndĩrenda baba akorwo akĩhurũka. Ndĩrenda ngatuĩka injinia, baba agetĩaga na niĩ. Ndirarĩ na mũbango wa kũhika. Ndaigua ndĩna wagagu nĩ ũndũ wa mwarĩ wakwa. Ngwĩhoka thaa ici ndarĩ thĩna-inĩ. Rĩu no Ngai ũĩ nĩkĩ Rani atacokete. Wĩkĩre mũgathe wa ũhiki. Ngai witũ eta mũira ũhiki ũyũ. Ũhiki wanyu inyuerĩ nĩ warĩka nĩ ũndũ wa irathimo ciake. Ndũgũ ĩno inyuĩ mwambĩrĩrie mwĩ hamwe. Rĩu gũtirĩ mũndũ wothe ũkamũtigithũkania. Mũgũtũrania hamwe nginya tene. Roma. Oi Ngai wakwa, we baba wanakũ? Nĩkĩ? Waria ũhoro wa mawe. Handũ ũrute mwarĩ ũyũ waku kũruta wĩra nĩ irio ũramũhe. Hĩndĩ ĩrĩa kahika, nĩ atĩa agekaga? Nĩkĩ rĩu we cũcũ? Rĩrĩa ngahika nĩngebundithia wĩra. No thaa ici meciria makwa mothe me mathomo-inĩ, no ti wĩra. Oi Ngai wakwa, ũgũtũra ũtarĩ mũthuri mũtũrĩre waku wothe? Oi, mami witũ nyendete. Nyita,
onawe okangũrũmie kĩndũ. Ndikũrũma. Rũma, nĩ niĩ mũrũguo ndĩrakũrũmia. Nĩkĩ? Rũma mami. Mami ũyũ no itherũ arakũringa. Wona ahingia kĩroto gĩa gũtuĩka injinia, we nĩ akahika. We mwendwa, ihinda rĩakinya nĩ ũkahika. Ndũkaringĩrĩrio. Na angĩkorwo ndũgakenio nĩ mwanake ũrĩa ngakorwo ngũcagũrĩire akũhikie, gũtirĩ mũndũ ũgakũringĩrĩria. Atĩ we mwendwa ũkorwo ũkĩhikĩra mwanake ũcio ũtekwenda. Ũgecagũrĩra ũrĩa ũkwenda. Na hĩndĩ ĩrĩa ũgatua itua rĩa kũhika, ũgakorwo ũtuĩte. Ũkaiga wĩhokeku waku harĩ kĩhiko gĩaku. Na ũkenerere. Na mwendwa nĩ ũĩ, mũtirithia waku wa maica nĩwe mũnyitĩrĩri waku mũnene. Nĩguo, nĩ waigua? No baba, we nĩwe mũnyitĩrĩri ũrĩa mũnene. Mwendwa, ndigakũrekia. No mwendwa nĩ ũĩ, mũthenya ũrĩa ũkandigana ũthi kwa mũthuri waku, ndikahota gũkũnyitĩrĩra. Ta ũrĩa ndĩreka tondũ ũgakorwo na mũndũ ũngĩ. VJ, thimo ya Bill thaa ici ndĩraingĩra. Nĩwaria na thigari cia kũu? Nĩndageria no ndĩraingĩra. Kũndũ kũu nĩ gĩthaka mũno, koguo gũtikoragwo network. Reke ngerie rĩngĩ. Haya. Sawa. Kuma rĩu ti mũirĩtu ũtarĩ mũhiku, rĩu nĩ mũtumia wakwa. Ndagũthaitha rĩu ndũkamake. We ikara haha njarie nao. Mathaa nĩ mathiĩte mũno Rajiswari. Ageni matarĩ marambĩrĩria kwaria, twagĩrĩirwo nĩ egũka. Ona yũyũ Bill? Vir, bandage. Vir, mwendwa kau uma kũ? Na rĩu nĩkĩ gĩa gũtihia ũũ? Baba niĩ rĩu ndĩrenda kwaria nawe. Thaa ici gũtirĩ ũndũ wothe wa bata. Gũkĩra rĩu ũhiki ũyũ Bill. Thiĩ wĩharĩrie narua.
Hey, Bill. Niki we ureciria? Njira uri urenda kuga. Baba. Nimukwarie thutha-ini ndurona ni mutihie. Riu hena thina. Ukatuthie niguo je. Vikram. We, ni ukumuria kiria kimuhanikeire thutha-ini. Thaa ici turi acerere ni waigua. Kiara hota gukorwo niwe muhiki wa mbere. Riu gweterera muthuri hindi ya uhiki. Vil. Thie wiharirie na ihenya. Ikondo umwe. We ukatuthie. Gwiciria no guo eri naguo. Rajishwari. Reke ngamuteithĩrĩrie kwĩhumba, Vikram, Nandini, inyuĩ rorai maũndũ, nĩ ndĩroka, nĩ tũthiĩ. Look out for the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487 *2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Kai magiuka na mutu mutheri. Eni, nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Naguo naguo wa Mbicuri kuma Nice Rice Millers Mwea. We muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano citiomaga ona singirara ne huthu na cie sama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Dial *811 *415# to get Mwala as your skiza tune. Uri mwega, jitugo Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma taunini ya Thika guthie Matu ni ndagika 30 na kuingira mugundaini uyu turakwenderia ni mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiku ciguka. Deposit ni 50, balance uri hena meri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gunda Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 450 Kamakis ne milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo ne 200. Kwa uhoro makeria tuhurira thimo namba 0721 077 077. Rauto share Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves.
This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan your story. Agikoro ni mo biashara oikaine ri no nginya akorwo na nyamu ire hana gataru. Woroga jeti shati iyo riu ihana ta meri ire nene. Atumia nio ituge itemi riao ritingihũthĩrĩrio makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ gaka ndĩrendia 150 harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Ino nĩ ceceni ya Inooro TV.
Amukira ngeithi ciakwa haria hothe urerorera mitambo eno mihurani muno ya Inoro TV ngwihoka ukoretwo wi mwega. Ino ni tabarira ya tumwambararie ndoka twambararie mwathani ota uria uri mutugo witu. Riu nie ngoretwo ndi mwega kuma kwirigana njitagwa Shiro Ann na ni nie ngire ndereba waku ni nie ngugonyaga uguo tabarira-ini ino ngakwira riu reke tuine riu reke tuthie matura-ini maundu macio mothe ndoka nigetha ngunyite ogeni itikira kwambiriria riu nginya hindi iria ciri handa thaa 11 tunyitanire hamwe nawe tuinire mwathani na njira yothe tungihota. Koguo ni njui ni hindi wakorwo uma kanitha uria guthiete kanitha riu ngwenda huruke hau unywe tumai uguo kana kanyamu kahehu ta kajuici uguo kana kiria wina kio na korwo ni mundu wendete gacai tani oe gikombe giaku na gacai nigetha riu twambiririe tabarira ya tumwambararie. Ni nguhaririirie nyimbo mwaki na nicio ngukorwo ngikurehera wona ndacokereria nguthie ngunde tumai thondeke mumero wega njokererie oro riu ndiraikara na hanini. Tondo moici okaga kuiana konoa nie njokete moge na moyo kuna Tondo moici okaga kuiana konoa nie njokete moge na moyo kuna Kristo aroiga Okay.
mwega, orejagia mioyo